ngai kunyita ũgeni mũthikĩrĩria nĩ kaina kangĩ kega twakĩheo nĩ nyene nge tũngĩte kamwangi wa mwĩrore mũcera mbũthĩ rĩrĩa twarie ũhoro wa mũhĩrĩga wa acera acera no mũcera ndĩkĩmwĩraga kaingĩ mĩhĩrĩga ĩno yakĩheagwo atumia na nĩo tũhĩrĩganagio nao kwa ũmũthĩ ndakenda tũkĩrore tũkĩingĩra nĩgetha tũkĩmenye mũcera no mũcera kwĩragwo nĩ mũndũ wendete mũno kwenjera kĩhoto na mũcera nĩ mũndũ wendete gũkorwo akĩrora harĩa harĩa kano harĩa ũru umaga na harĩa ũru ũthiragĩra nĩgetha kĩhoto gĩgakĩoneka mũcera acokaga akĩrwo ndaceraga na ũngĩ mũcera ndaceraga na mũcera ũngĩ nĩ tondũ andũ acio erĩ already nĩ andũ ogĩ kwoguo mũcera ndangĩcera na mũcera ũngĩ nĩ tondũ othe nĩ maiganainie hinya wa meciria na hinya wa ũgĩ mũcera magĩcokaga magagĩtuĩka nĩ njũhĩga na tondũ magĩkorwo me njũhĩga igĩrĩ itigĩtwarana kwoguo nĩkĩo hau waigua ndagweta mũcera ndangĩcera na mũcera ũrĩa ũngĩ mũhĩrĩga wa kana nĩ tũkaria ũhoro wa mũhĩrĩga wa mũgacikũ.